tuothe twaririe na mundu ucio inegene riri othe riumite atiri conversation yakwa na watoro na mundu ucio uria maririe ithitiki ewe tia ciarite maundu macio mothe no ni mwenyewe nigetha ndigakonire to gukinyirio ri ni njokete ngoya maguru ngathi kinya kwe mutumia ucio coco riu coco riu akanjokerera o uguo nderirwo ni murwe ndikano wanyita agacoka kandariria kiria kia muturire muno ni atiriri kanitha ino ya JCM ni atumire ambulance ithi kuria gicagi igire muthuri ucio wacangagirwo mbeca hau barabara ri niyo kwerirwo atiriri ngari irakuwa o mundu murwaru tu na gutiri mundu ngo wa family ugweka atia ugukuo ndikano wanyita uguo yokire itura na condition kogwo ndocio maturite marumite atiriri ciugo iria maiguire hindi ya guthi gucokio ngatho aciendaga gukuo matwarwoko ni ndu no uthire mo okay tondu hariri ugutuo niki thikiriria ngari ni yarutwo kwenda guthia guriti thibitari guthia go ona konda macokeria ngui ona mathiaga ri menda guthi kugwa thia gucokerio haya thikiriria nigetha nyina we mwenyewe ri ona akorwo gatagati-ini ka ngatho ciuga atiriri ona Bishop akiuga ni akenete kana ona Karuma akiuga mundu uri ukenete muno nini kogwo no gwa recokia akauga undu wa mbere ona coki ngatho ciothe no na nginya kuria muoneire mundu ucio ati ena thina ni mugunda wa mutumia ucio thikiriria he mundu ungikinya wone ena thina umenye mundu ucio na ni uri environment yake thaici ni arabatara mundu kugira ona ngikorwo tuhitanitie nake rekethi ndimuteithie tondu thaici niguo arabatara mundu ungikorwo wi hakuhi nake turekereria hau turekereria hau ha mutumia tucoke haha anko na akiri ndirona post ukiuga niko side ya anko nige anko arenda kana ona akiara akenda teithio na nikirona akirwa atiriri arware stroke yake magathi kumucangira tondu anko ena bitterness na family ya Karuma boy guteithio riu kireka rugamire hu ndeke ngunikirekera tumagikwere ndimwe na anko ni ukiraga mundu gwaku mucii ni ukiraga ikombe riu rireteithagia andu yedi da komenya itare hau mateithia atia kogo wendaga gutuga cia ukora mutumia akana ukora ukora mundu metha-ini ndu no ukora ni wetia sai ge sai na rithiti ande kwere imwe hau tondu no na ruo ria warehe itana narora no taguo nyonaga andu mateithikagira hau uguo noguo ni nyonaga ui kumbe riu ri itare hau ri gutiri undu ni nyonaga aya ni uri wera ni njui ndugameire atiriri ni uri wera Bishop atiriri ni urenda ukorwo wi party ya ikombe agikorwo ni andu kwera ni twaririe na tukiguithaniria na ukigira mutu ona tiga kugira mutu wari proposal to ndigira maiki ndamwirire atiriri kora cia ndagirite rite rimwe ndamwirire nigetha ikumbire tuturanagie ikigwa ni gwenda guthi gukario kundu ri na andu magikene ri ndire tukapatira nawe tondu ritho ni riorokera gukundi kuhura maundu macio no ngiuka na proposal juge atiriri ni ndira guthi kurora andu aria akuru na guku Murang'a na tondu igwa ndina kioneki kiu ndigwa ndina murigo ucio ri onako ni gukonya mbiri na rata kwa ri ona eno nyere gwatuikaga party yakwa nigetha ona nikumbire ngari gakiona no ri nyitagirira na njire mukanira kijati thina watorwa matha ndi ufifi no we mwena ikombe ndu anjigire maundu macio aikijira we urikaga atiriri ugo kare akira nene atiriri mundu eka kurehera proposal gokomio na wike atia nutungate na njire yo mundu wa Ngai nigo ndagethire nginegerwo mitu korwo ndainukagia gwakwa ri ndikianegerirwo mbere icio ciothe ndiukano wanyitito muthenya ucio ndumire na mbere ithathatu hau ndatwaraga ku tondu ndi nondu ndamwirite ndiukano wa ndiahirwo mutu wa guthi kuria no na waria manyonire nguite ri butu ya zaitani ikinjumirire keje kwa ndikioje ane metire igana ndia ona ndamokaga hau mayago mutu umwe uranege betu meiki niki ndanego tondu muthamaki nathi guteithia athini wanyita na neme ikombe wanda waje kandi kioje kandi ukiuria Bishop atire Bishop ni wali kondo na manumire Zamurera kwa anadu warumire muthamaki ogaiko beini ngona ndararumuia ndeto icio ndire hura nagio kuria rekago koguo mundu angiuga we very selfish uri ado ni maonete dawa yakwa nake
nä kå ndua brand ambassador wa ikå officially nä guo tå kaiguithania akorwo ti å guo tå gå tå ra ta Jakubu na Esau tå tikaiguithania na tå tikarä anä ra athiä agä kå gä ra kabaga kå rä a kå gä ra arehe ikũmbĩ-inĩ rä u nani gatå ka brand ambassador wa kä rä arehe ndikwenda kombo Oi, Ngai wakwa macio nä mo maå ndå marä a tuä rä irwo macio nä mo matuä marä a tuä rä irwo ngageria gwetha rä wä ra å rä a å ndå å cio ngarä gatondå ndarä ona Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, Kish Media, Mwathi Media, Gikuyu Flavor Media. Ndimonyite ugeni guko studio citå cia Castro Media na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe ngakoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro mũthenya ũmũthĩ taguo ũrakĩona tũkĩrĩ na mũtungatĩri wa toro wa matha kabisa na twamwĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria he maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ndakiuga ndĩmwĩte tondũ ũyũ nĩ mũthuri twarangagia ũguo na ndakiuga twarie kamera ciĩyoni nĩgetha rĩrĩ maũndũ mangĩ ndĩreyũria ndĩmũrie twĩnake haha mũtungatĩri geithia andũ aya. Thank you mũno Castro na ndĩmũgeithia inyuothe harĩa hothe mũndũ arĩ angetwo wa toro wa matha na niĩ ndĩ mũkenu na ndĩ na thayũ mũingĩ mũno biũ mũno ti mũndũ mũkenu akanjĩra njehere yes na ngagĩcokia ngatho ningĩ nĩ tondũ wa kuona kanya gaka ga kũnjĩta kũndũ gũkũ na mĩtambo ĩno nĩ mĩingĩ biũ tikĩ na Castro the Nyararis the Nyararis othe Mwathi na mũndũ wĩtwo Kish na Kish othe na nĩndĩraikena mũno ĩni karibu sana tũtiĩrĩgaine twĩrĩgaine gatene we hakuhĩ mwaka twahũra mwaka mũgima no ngoretwo ndĩyũmĩtie mũthani agĩthiĩ ũguo agĩũka tondũ niĩ njugaga maũndũ mothe mekĩkaga na wega wa Ngai na mekĩkaga kwa wega kũrĩ andũ a Ngai tondũ ti kĩndũ planned atĩ mũndũ nĩ gũplanĩra ũndũ no ũgekorerera wĩ Ngai nĩ agũtũma ũgĩe kuo wĩragwo egocithagia gĩka wega na gĩka ũru maũndũ mothe makorwo mekuo ĩni true gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngwethe nĩ thiĩ tũkwambĩrĩria haha no nĩ ndĩrakĩona kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũrateca mũno kũrĩa kwĩna gũteca kũingĩ na ngakĩona nginya Gen Z nĩ marenda gũkũgeithia na kamera me karibu kũgeithia mũthuri ndũĩ nĩ wega ũtungatagĩra kũ nĩgetha magĩũke macere wa mbere nĩ mamenye ndina ũhoro wa kanitha gakorwo makomenje wakũnjĩta na njĩra ya kanitha nĩ ndatigire ingĩtiga watigire nĩkĩ no mũgambo ngĩigua mũgambo anjĩra mbĩtigane na ũhoro ũcio kĩndũ 2 years ũguo na ndatiga rĩ ngĩmba kũrũgama ũguo ndĩmwenetagĩrĩra wĩigue mũgambo rita rĩa kerĩ tũtanakinya story ici haha ũguo cirĩ kĩndũ ta mweri mũgima mũthiru kana tuge ta mĩeri 3 nĩ ngoretwo ngiuga nĩ ndĩrenda gwetha gĩtĩ gĩa kũrũgama bũrũri ũyũ na gĩkuĩte maũndũ maita merĩ kwĩna ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na nĩ harĩ na ũhoro wa gwetha gĩtĩ na ngoiga atĩrĩrĩ ti Ngai ũnjĩrĩte ũhoro wa gĩtĩ ndikwenda kũhenania atĩ ta ũrĩa mũirũ mahenanirie magĩkorera andũ aceke niĩ nĩ kũigua maũndũ marĩa ngoragwo namo rĩ marabatara ũndũ ũngĩ rĩu ngakiuga nĩ ngũgĩetha gĩtĩ nĩ ũndũ wakwa ni mwenyewe hote gũkinyanĩria cioneki iria ngorĩ na gĩtĩ nĩ ũndũ waku rĩngĩ ngiuga atĩ nĩetha gĩtĩ atĩ nĩ Ngai wa njĩra njathane aca no he tũndũ tũngĩ tũkoniĩ ũhoro wa Ngai rĩ
tu hena tumigambo ngoretwo ngeigua tu ngaigua tu ni twa Ngai twa ngiuga taru ni hakwa gwenda atigire kanitha ndo njuri ndatigire kanitha niki tondu hena maundu njiguite ma Ngai mwena wa Ngai ri kwi maundu ma kimwiri igua ri cioneki citikingire muno nikwenda gwetha giti ni tondu nigetha ikinyanire no pati ngiri ya Ngai guo mwenyewe ri ngigua kwina ngarari njingi muno riera-ini kanitha itirathie wega na ngaigua ndina tumehe uturanjira atirire onokio ugitiga ri ndugareke andu mamenye utigite ni tondu wake andu ni marakorwo makiona ndi nenda-ini ni ndauga church ni scam no ndu ucio ringi go munene no ni ndenda njire andu atungimira ni scam ri nduretie andu naku riu njukite oguo ndi njira-ini ciakwa ritio ndirakimirĩirwo ni maundu mau maragiukire ma family ya Karuma kiuguo tutanakinya hau ri we wi mutungatiri ndi mutungatiri na ukauga church ni scam ni scam no ni gwenda njuge atiriri taru we uga kanitha niki nie kanitha okay kanitha ni handu andu mathiaga ko worship Ngai wambe umenye ni urite wakorwo uga ni hari andu macemanagia ni urite we urite ni ndiageri gwetha Ngai gukuruta ko no ni gwigutariria kanitha ni uhoro wa ma na guo horo wa mocio ri ni maya maathani ma Ngai nigetha macoke moyo uhoro wa mana maathani mekirwo ngoro yaku nwanyita nigetha ngoro yaku rituike kanitha ngucokerere riki kanitha ni uhoro wa ma uhoro wa manete ndungihenania uhoro wa mandungi maathani uria we uria wothe maugite ndungimena mundu ni uriendaga andu othe ni wendete Ngai maundu ta macio mothe uhoro wa ma ndungithie uigue wa uhoro wa watoro wario wa maheni tore andu mararia maundu ma maheni makuwatoro ni wokuite na tubo ugite ndungigirira mundu uri ugikigenyo yani waragia uhoro wa ma ndungigarura uhoro wa ma utua wa maheni yugano wanyita ngeri uhoro wa ma ucoke undu ucio ri umenyage meo ri niri maathani mayo maria matumage ture wendage Ngai utie muciari waku ndukanoragane ndukanatharanie ndukanaigirire mundu uri ugikigenyo maundu ta macio mothe riu ucoke moe umekire ngoro-ini yaku thiini ndikana wanyita nikio mundu ugaga ati kanitha iria nene ri ni ngoro ya mundu no ngoro ya mundu ti hekaru kiu ni gitungano kuni kuri andu macemanagia na ingiuga ati koguo ngeria uhoro wa scam ri ni tondu kuri andu mahenete ati kanitha ri ni kuo andu macemanagia na Ngai Ngai acemanagia na mundu ngoro-ini ya maathani-ini Ngai acemanagia na mundu uhoro-ini wa maathani-ini witikirite kumaikiri ngoro-ini yaku thiini ndikana wanyita hekio kiuga atiri maitho ma Ngai hingo ciothe ri maikara macuthiriirie aria thingu na maitho ma Ngai ri mona kundu guothe no ni kuria merekagiria hinya wamo ndikana wanyita uguo no ikare Ngai ni arakuona no nduri mubango-ini wake wa gwikata wa gukinyiria wega wake ndikana wanyita uhoro ucio kigongona nikio ngwirie ni uhoro wa ma na maathani macio wamoya woya uhoro wa ma na woya maathani ma Ngai wamekira ngoro ri gigatuika kigongona kiu uskam ndenda gukuonia atiriri kiu witaga kanitha ri gutiri handu hari andu marutagira magongona mao hetagwo atia tondu Ngai riria directaga Musa amwirire magongona mothe ri mambagia na wewe mwenyewe tondu we uga ni ngwenda guthie kuruta magongona koguo igongona riothe riambagia thiini wa mundu nigetha rithie tuike physical koguo gutiri igongona rirutagia hau urona tondu rianjagia thi ya kiroho mundu ageciria ringi yake atue handu hau ni hakurutira magongona uingikwira kigongona ni haria tuguthi kurutira magongona ri ukamenyaga gikaro kiu kiambite gwakwo thi ya kiroho gigicoka gikirutwo gigiakika gigituika nyumba riu nigetha ngwirire ukeho kanitha ici ri angikorwo ciakirwo uguo na thi ya kiroho ri kigongona gigiakona niho tuthiaga kurutira magongona ri ukuga atia hau ni scam ndakwira atiriri iratuika scam tondu riri hindi iria ukamenya ni mundu weciririe uguo ri wagirwo gwethana kuria arutire meciria macio ndikana wanyita nigetha wamberie kuona maathani ni ma Ngai mane ya Ngai
Nduka no anyita nigetha ndugathiage kigongona inu tambite kwaria na mwene ndugathiage ngwirire mane ya Ngai itiguo haya akoma ne ya Ngai mathanini make still nigetha ndukana rumirire undu wothe nikyo ndaigwa wako no weru nituguthi kurutira kigongona na guku ri andu matiramba gwicurania atiriri kuria Ngai uhoro ucio yani wero kigongona na guku gathio tengerete ingirite na kugura nyita no nyende wambe menye kigongona kigongona ri kigongona ni uhoro wa ma uhoro wa ma wikagirwo hinya ni mathani ndikana wanyita ndu nigetha umenye uhoro wa ma nu na mathani ni mau nigetha wambe umenye maundu ma physical na moderator scam ndikana wanyita koguo twetikirania atiriri ati he makanitha meta kigongona makirwo na mugambo wa Ngai mothe maketwo na mugambo wa Ngai no mamwere no mamune maketwo na mugambo wa aria atume ni Ngai make uguo angi nao magakofia undu ucio kuma hari koguo twetikania kanitha ti scam ni kanitha ciothe scam kira kurathi ni atiriri ingenda gwira ciragwo na uri ungi taru recently kwina bara irarwagwo ya thi bururi wa Israel ukirwa na Palestina ukirwa gikundi kiretwo Hamas niguo katiguo niki kiratumaga Muisraeli ahurane akahuraniria ndu othe hamwe ndukano anyita tondu aje kuga kwina mamwe mega ri kuri mekuhithania hau ndukano anyita uguo ni ngirwa bare yo ri ndi ura ciothe uri ukwenda gutuka wa ma uri gutuka wa ma no gukanjire wewe mwenyewe ndi ahenania urwanya na ngikaka kana ndeko uguo mwira tiriri urabatara guka haha nigetha twambie gubanga undu ungi mweru tuthiete atia uguo ndienda ndeto cia mundu aje tukena kindu kia undu njo ucio mwega urahura nginya kigongona kina mugambo wa Ngai ndurona hau ni Ngai urahitiria nu na ndinde mutomo wa Ngai ni ndi mutomo wa Ngai na njira ndarenda kuona kindu mbere ni agubanga undu ungi ndikano anyita kenyume hau ndagutariria uguo njuke atiriri kiwitaga nyumba ri undu wa mbere wa Ngai gwikana kindu kiu gitagwo kanitha ri wari wa kurega nwanyita tondu gutire nyumba ire yakirwo ya mbere ri ne Daudi wa mionire akiuga nego kanyumba yanga no athie oiganie kumiaka ri kiugo kia mbere kia Ngai ni kuga atiriri ndikwenda unjakire ona ndugakirie no gaka erwo uhoro wa gwaka nyumba oigire ni ndukanjakire ni aritina kanua ka munabii ugwitwo Isaia 66 akugatiriri ni kugigiakira Jehova Ngai kuona gite giake ikorogo iguru makinya make akinyithagia guku thi ugutiri kundu agiganira you can understand koguo ni aregete we mwenyewe akira Daudi ndikwenda na ni aregete na kanua ka munabii akauga gutikundu agiakirwo koguo kiuga ndometaga nyumba ri gitire mathabu ina no amenya erire augire Daudi ndakamwakire tondu ena thakame moko na we no abatara eriku we tondu no wauga ne ori ni eriku ni kuraga andu ari mujeci Daudi ni athiaga bara na akoraga na oragite u andu aingi muno ugithoma Biblia matiagwetagwo no ni athiaga bara ari othe oragite ndika no athikiri muthamaki wa Israeli akiuga atiriri miaka 4,000 ri ni kaigwa heanire uhoro wa uthamaki wa Israeli akiuiga atiriri thu ciothe rindi makone no ni thu maiteke kumihura ri hingo ciothe ari korogo mwena wao ugwe ona nginya muthamaki ucio he onete nyahutha iciri kai ari o mwena wao thumbe yumaga thakame-ini no menye Daudi ndari muthinjiri tiondo na guthinjira ndenda gukuonia atiriri kinya tha ici Israeli tori arwa koguo ni bara ku ate mugikona thu ni weno muge ni mukumihura hingo ciothe ndi korogo mwena wanyu Daudi ndi mundu uragite mugaru na kiugo kia Ngai otiga mundu gwitwa Uria peke yake tika no anyita na tiwo wa muragire ni kumuragithia na ciro cio no aciro ni Ngai no gikatia no githerio ni ukwenda umenya atiriri thakame no erirwo ni iriku ni ita thakame
enda gutariria hau nigetha unyite wega erirwo ni ita thakame na riu ndwarire horo-ini wa kuhunjia tuguthii uguo kahora tuya kigongona-ini ni sawa erirwo ni ita thakame tondu riri hindi ria eciririe kuga ni gwaka nyumba ri ucio wari woni wake no akaga niki tondu Aisiraeli makinya bururi wa kiraniro ri ni mathire makiga migunda tore Joshua amatongoririe no hema ya gitungano yenyewe ri iria yakuagirwo maathani ria yatigirwo nja uguo ndiakirwo haya na Waisiraeli magĩũka me werũ-inĩ ri maathani mari maita meri kuri maathani maria Musa onirio hema ya gĩtũngano na akeithandũkũ ria maathani rithiage ri hema-inĩ thĩinĩ ndikano wanyita na nĩ kuri na maathani maria andũ merirwo atĩ tondũ maya nĩ magũkuume hema-inĩ thĩinĩ ri na ithandũkũ ria maathani ri nĩ mũkũrutithia duplicate ya maathani maya marĩ ithandũkũ ndikano wanyita nigetha inyuĩ mũgĩthiĩ mwĩ njĩra-inĩ ri mũthimu macurĩtie marĩ ihengere kĩmwe gagĩkĩra na mbere na kĩngĩ na thutha koguo makinya bururi wa kiraniro ri kuri maathani maria matigirwo ithandũkũ-inĩ ria maathani na nĩ kuri maria meritwo macuhie marĩ ihengere mahanaine na maria marĩ ithandũkũ ria maathani mainũka o mũndũ gwake ri makĩrwo nĩ Ngai mwakinya mĩciĩ ri mũthiĩ mũcurie o mũndũ maathani macio maihengere kwanyu mũciĩ magĩcoka makĩongererwo kiugo kĩngĩ na tondũ nĩ mũriumagaraga ri mwacuria macio mĩciĩ ri makĩrwo rĩu kwĩ mangĩ mũkwandĩka mwandĩke hĩ-inĩ cianyu na mangĩ mwandĩke thithi ndikano wanyita uguo hena maathani Ngai yumire thutha na nĩ kuri maathani atiganire namo maya marĩ maithandũkũ nĩ atiganire namo wanyita akiuma thutha maria mainũkirio mĩciĩ rĩu maria mainũkirio mĩciĩ maria macuririo ta ihengere cia maathani ri nĩ acokire akiuga matigwo mũciĩ still ri kũgĩe mangĩ bado makaigana maria mũkwandĩka hĩ-inĩ cianyu na maria mũkwandĩka thithi-inĩ wanyu nigetha tũcemanie nayo karora maathani maya na ni njĩra-inĩ itarorete mũndũ ri ngathoma maria meguo ko hindi ĩrĩa Daudi augaga nĩ ekwenda gwakĩra maya ri ndecũranirie he mangĩ Ngai arauma thutha maria mainũkire maria maihengere mĩciĩ na nĩ morathi akauga atĩrĩ mandĩkwo hĩ-inĩ matikanariganĩre na mandĩkwo thithi matikanariganĩre mũrigo wa uguo Daudi onaga rĩ kĩthangwĩre nyũmba ĩyo ndĩrĩ yetĩkĩrwo nĩ Ngai nginya ona mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũhianano no gũkwĩra nginya thaa ici no mũhianano uguo Daudi akiuga nĩ egwaka nyũmba rĩ Ngai we mwenyewe nĩ abangaga na nĩ umaga thutha maathani maria mainũkirio mĩciĩ mĩihengere-inĩ ndikano wanyita na nĩho atĩrĩrĩ nĩ abangĩte nĩ agatũma mũrũwe oke nigetha maathani maya mainũkirio mĩciĩ rĩ handũ amatũrio thingo-inĩ rĩ kana matũre mandĩkĩtwo hĩ kana mandĩkĩtwo thithi rĩ akamoya amekĩre thĩinĩ wa ngoro cia andũ ndikano wanyita koguo mũbango wake warĩ oho no Daudi nĩ tondũ wa kuona maitho ma kĩmwĩrĩ rĩ onire ithandũkũ ria maathani rĩrĩa Ngai atarĩ thĩinĩ warĩo ndikano wanyita agĩciria kũrĩakĩra nyũmba no ndeyũririe atĩrĩrĩ aya mainũkirie maathani maya rĩ marĩ mĩciĩ rĩ mao maikaranagia atĩa namo ndikano wanyita ũguo nĩ na njĩra ya gũkwĩra atĩrĩrĩ agĩkĩoneka nĩ ita thakame tondũ ndanamenya atĩrĩrĩ andũ magarara maathani matige kũroraga aciari ao rĩ nĩ magaita thakame tondũ mũciari nĩ akarakaga nĩ kwaga kũrorwo magĩkaga gũtĩa mũciari rĩ nĩ makakuaga gĩkuũ mangĩkateanĩrio ũhoro wa kuga atĩ maririkanaga ũhoro wa kũragana ithe thaa icio tũkũragana gũkinya thaa ici no korwo andũ nĩ marũmĩtie ũhoro wa kũragana matingĩũraganaga ithe thaa ici tũgũtharanagio no korwo andũ nĩ maikaraga hingo ciothe atĩ matiririkanaga gũtitharanagio me kanitha rĩ matige gũtharania rĩ maũndũ macio ma mĩrimũ mĩingĩ maũndũ ma mĩrimũ mĩingĩ yo yũkĩte mĩrimũ ya kũgwatanio nĩ ũndũ wa ũmaraya rĩ mĩrimũ yũkĩte ya ndĩra nĩ tondũ wa kũndũ kũnyarara aciari ao rĩ ĩyo nĩyo thakame ĩrĩa Ngai onaga Daudi nĩ aita tondũ ndanamba kũria maathani nĩ marĩkũ tũgwakĩra ndikano wanyita hekarũ nĩ yakirwo na no aheanire ũrĩa ĩgwakwo ti Ngai warĩtie ũrĩa ĩgwakwo no nĩ mwaki we mwenyewe tondũ akobagia hekarũ ũrĩa yakĩtwo rĩ mwakĩre wayo rĩ wakobagio na ũrĩa hema ya gĩtũngano yakĩtwo nĩ Musa ndikano wanyita uguo marĩo meciria maumire na mũndũ tũcenjie hema ya gĩtũngano tũmĩtue nyũmba koguo macio nĩ meciria ma mũndũ tondũ no ũrĩa wamĩakĩrĩte Suleimani no anga rĩwe wamĩonete nĩ ithe ndĩrirwo nĩ gakwo nĩ Suleimani koguo Suleimani akaga ahinge ciugo cia ithe Daudi na meciria ma Daudi marĩ make na Ngai nĩ amaregete already koguo gũtirĩ handũ harĩ na hekarũ njĩtĩkĩre nĩ Ngai we mwene na nĩkĩo Jesũ aroka akauga atĩrĩrĩ hekarũ yo mwakire rĩ
ni akamitharia akehe karona thiku cigana ithatu na ni were agaka thini wa ngoro cia andu uguo miako yothe andu makaga ri ngeida ko thina wayo tabe tutigane na hau mwerori no gutwira au comment section no augire hekaro yako na uria igakwo yakigwo mutungatiri akwira ri gikaro ematoro wa mathani yakigwo ndakura ndenda undu ugire ni agwaka ndikano anyita na were akire ri akire akimiringithania no rehema ya gitungano ikaraga ndikano anyita tugithi na mbere tuthie riu tucoke riu tuguthi direct riu haha tondu ndona ni no tuhunjie muno no tutambwe maandiko muno story ino ya mama wa Kaluma Boy yauma riri tondu nie ndi Facebook ini ciakwa ne nguga kanitha ni scam na nindakorirwo nie mbere ona itagwetete maundu maingi ma kwenjenjera na kuuri nindakorirwo ndauga ate kanitha wa JCM ni scam tondu bado urenda kuoya riri wa kiundu fulani nigetha mahote gutaha meciria ma andu mamacoki kanitha-ini na scam yuteyo yao uria ndirame define na njira ino nitakuga atiriri gwika undu gathondeketwo atiriri ithuiri nituteithagia thini no guteithia muthini ri gutingituma ukinyanire mbere ya Ngai tikano anyita tondu kuri ono nduri ukatiriri nigetha tuiguike ni tuteithanagia ri ona kugiko kwina project ingi ya kanitha ri reke iturikanire turi andu ta 10 kugituka kwina project tugwika kanitha-ini ri ingiuga ni ngurugama ndi mugeni ri ngania na ngania mukogo na inyu ni mugikiria ni mwarugama na ngirigana ngiri magana meri nigetha andu makona ni kurarutwo tikano anyita undu uri ugithie kanitha ndiuga ni compassion jenzi o yenyewe kana tiktokers uria monire uria meguteithia Karuma ri ni kuona monire kanitha etariho koguo horo wa kuhundurwo ndu nigetha ure kanitha ri ni njira nigetha gutuike kiundu gikio ni ithu tumaho ndikano anyita uguo ni ngiuga atiriri hakwa ni ndaiguikite mbere ngiuga uguo niona ingikuonia message iri yandikirwo haha tondu iho ni kurite nda gutinda expose mundu uria wandumeire tondu ni kundumira andumire message mundu wa JCM asa wa Njumbi wanyita marutithanagia wira gukuhi na muthuri ucio ndahurire thimu nini ndahurire thimu ni wanyita tondu nderwo rugano ruhana u ngituka interested ngiciria kuhura thimu riu ria ndaiguire mundu ucio na kohoro ri ngiona reke ndikarekondi riu ndirenda utwire atiriri scam yaumira ha nigetha tunyite no amenya twi haha ndakwira atiriri ni ni kwaragia mbere church ni scam mkiria ona itere ndiramenya na akorwo ni ukwaragio ri oni mwenyewe ni ndapita gwika atia kwaria ndikano ni ndapita kuga atiriri ino na scam tondu amarendaga moe grace ino yothe kana matuike marariho no Ngai ni araririe ndaugaga Ngai ni araririe anake acio na akariria tiktokers we mwenyewe na akamatuma uguo horo wa kwenda gwako kurehe andu acio timoko kanitha-ini ati ni hindi wona ni mamenya Ngai ri ni maramu tondu ni amumirie na akamoni uria magirwo gwika na riu ri ndirenda umenye utwire atiriri no wabangite Gen Z moke JCM tondu hindi ria gwatwikire Karuma ni marathi gucererwo ri hau niho Bishop Ben Mofam maigirire makiuga ona ithu tuko join Gen Z tuthie korora baba wao tari angi uria mabangite na riria ma supportire ri Gen Z enyewe makiuga atiriri tuguthii gucokia ngatho kanitha-ini na tuguthii kanitha-ini wa mutungatiri uria atunyitiriire kana uria tunyitanire nake na nikio mabangire guthii JCM riu tanjira no augire riri ngatho cithie cicokerio JCM wenda kuga atiriri maundu macio memeri ri gatagati-ini kaudi tutiko kwaria ciugo nyingi no ni kuri kindu gitagwo wara nwanyita na mundu wothe mwara ni ethaga njira cia kwihitha na undu ni wanyita uguo kanitha wa JCM ri no uge ni kwirwo weru ni gucokagio ngatho no andu acio marauga atiriri twari tutie tuteithie tucoke twike atie na maundu mangi ngatho reke nguria atiriri keguri unjira atiri ngatho ciacokagio ciacokagio cia riri riu muthuri ni ateithika ni twathie ri na tondu ni twanyitanira na kanitha ri ni turabatara kigongona kiria tukuthira guthii gucokeria Ngai ngatho kegurie kiuria kimwe ngatho icokagio hindi ya kuhona kana mundu atahonete riu ri akiri family iracokia ngatho ni tondu wa riri githikiriria uguo ni family iracokia ngatho tondu wa riri andu ni moka guteithia including nginya muhunjia na andu akanitha keguria atiriri ngatho ciagirwo gutongorio no ciagitongorithio ni Gen Z wedwonire nginya first reading na second reading kanitha-ini ngea kuria atiriri macokagia ngatho niki mekeirwo
Gen Z icio. Okay, ngatho cia cokagio Gen Z macokagia ngatho ni riri ni kuona kanitha unyitanire nao riria marathie gucerera murwaru wa omwe wa mithikiririe gikuyu cina mageca maingi muno. Andu aria mateitheirio mundu ni muciari nyina ucio nyina wao wa mundu uyu murwaru ni ungiuga atiriri na ni ndona Ngai gwakwa mucii ni acera to ni oka kundirikanira muru wakwa ndirageragia guthondeka karema ngatho gutiri ngatho ingicokio nyumba yo yenyewe itahusikite tondu ni o makenire muno. Yani ungiurio mundu uria wakenire muno tondu wa maundu macio mekikire ri kando na aria mateithanagia Gen Z nio meguteithanagia aria makenire muno ri no ni JCM rakenio niki kekonie ni mutumia na ciana ciake nikio ndae kwira othe ri makauga matietirwo koguo ningi hurirwo thimu ri ndire gukuria kiundu-ini kiu giothe giekeka ri no wakenire muno kana ni ngoro ya wingigwika ni yakenire muno tondu mutumia na ciana ti mutumia na ciana ni mutumia na ciana ngiye gutariria mundu wa Ngai ori ndu mutumia waku no ngete mokara haha uguo thakame itu haha na yaku itu haha ti kindu muriritaga no na mwana waku endete nyina muno ona ukoragira nendete nyina muno ukire uri endete ithe wao mundu uria ungikorwo ni akenire muno no muture muthirukaga irima-ini na kuria kugi guothe ruo rwa mwana o wothe rumenyagwo ni nyina muthuri uyu mundu uria wakenire muno mundu ucio ateithio ni nyina wao mumuciari tondu e muoyo nwanyita niwe ungiuga nie ndateithirio muru wakwa no mutumia ucio no wathinekaniro ndenda handu kuoneka koguo andu aria macoki ngatho ri thikiririe ekwira atiri tondu ni kana kanini we ungiteithio ri tuge we ni wateithio no nginya ati mundu uria uteithikite muno acokie ngatho ona hena murata waku akiuga atiriri wenda gukunia atiriri kiria kiratuma kugena ngarari ciragianirwo ri ni tondu nie ni gwitwo ndetirwo ngitwo ni family iyo ni twatigirwo nja nwanyita koguo meciria maku ni mundu ubatie gucokia ngatho ni muciari ndoiga atiriri tondu ni manjira ri ngithikiri kihoto kiao muciari niwe wamuhurire thimu ndoiga atiriri ona muciari ndira arahurira thimu mutumia ucio ndahurire mundu uria wahurire thimu ri ni irigithathiria muci ucio muthuri ucio wahurire thimu ni we irigithathiria nyumba iyo kahiga korwo ni tau no ta ithe koguo karirie mugambo wao karirie mugambo wa ithe na niwe nyina akiuga uria mathe wao atari arakenio ni undu ucio ni undu uria wekiki ni undu wa njira akiaria on behalf ya mathe wao ona ngithikiria no mathe ndaugire we ni kwirwo werirwo we thikiriria ngwire ndahe uhoro ucio ri ngibikira hau na ithe andu matia uigua uria mauigua uria waheirwo uria wahindi ndiariria ndithiti andu ndera tondu information ni ndina information yakwa ndari nayo ndathondekete koguo ni ndaririe kiugo ngicoka uria wothe twaririe na mundu ucio inegene riri othe riumite atiri conversation yakwa na watoro na mundu ucio uria maririe ithitiki iwe tia ciarite maundu macio mothe no ni mwenyewe nigetha ndigakoninde to gukinyirio ri ni njokete ngoya maguru ngathii kinya kwe mutumia ucio coco riu coco riu akanjokerera o uguo nderirwo ni muruwe ndikano wanyita agacoka kandariria kiria kia muturire muno ni atiriri kanithene ya JCM ni atumire ambulance ithi kuria gicagi igire muthuri ucio wacangagirwo mbeca hau barabara ri niyo kwerirwo atiriri ngari irakua o mundu murwaru tu na gutiri mundu ungi wa family ugweka atia ugukuo ndikano wanyita uguo yokire itura na condition koguo ndo cio maturite marumite atiriri ciugo iria maiguire hindi ya guthi gucokio ngatho aciendaga gukuo matwarwo ko ni ndo no uthirio mo okay tondu hariri ugutugo niki thikiriria ngari ni yarutwo kwira gwo guthia guri ti thibitari guthia gwo ona konda macokeria ngwire ora mathiaga ri menda guthi kugwa thia gucokerio haya thikiriria nigetha nyina we mwenyewe ri ona akorwo gatagati-ini ka ngatho ciuga atiriri ona bishop akiuga ni akenete kana ona karuma akiuga mundu uri ukenete muno nini koguo no gwa recokia akauga undu wa mbere ona coki ngatho ciothe no na nginya kuria muoneire mundu ucio ati ena thina ni mugunda wa mutumia ucio njukano wanyita mundu ucio mwateithia ni mwana wa mutumia ucio nanyita kana kagwerwo ni gateithio ni mwana wa mutumia ucio
ndira gwetha kihoto kia mutumia ucio na njira ya wari nigetha wone fact ya ati akorwo ngari ni athire tumitune kanitha igicoke kiuga ndagakuo gugithii gugicokio ngatho matari ho ungigwa kwerwo itikinyanire ri na kuge mundu wa ngotha ri tuthie kahora mutumia uyu ni mukenu mwana wake ni ateithio ni akenire pio akenete muno mwana ni ateithio ni ateithio kwa uguo ri ni tondu ambulance ni arega gukua mundu kumakua andu angiothe akikorwo wi mukenu ri thikiriria asa reke nyambe njurie kiuria giki muthuri ndarahota gwitwara ni paralyzed nima we no hote gwitwara kwa uguo ri kukurathi ugucokio ngatho ri no age gukuo ni ngari irakuwa murwaru woye ngari igukinyie kanitha kwari atiriri guguria tu uguo ndarikia uria nona undu-ini wothe undu wothe reke ngwire atiriri kurira maundu matabanagio turu kwi kiugo ungigwa werwo turu gukiro na andu angi kuri andu angi aitura riu mathire kanitha-ini ucio reke ngureheru mbica ingi ona angi tigaru maumite oro kuu area ici na mena uhoro uguo ndirakwira mathire kanitha-ini ucio no gutire nginya mundu ati kwena mundu itura riu wi guku gutiare kindu ta kiu uguo ko gutiare na space angekorwo nginya kanitha-ini me kanitha-ini ri mbica ĩrĩa nene bishop areka ri ironeka igithiuruka muno na no marumitie ri ni akurehe arata ake hamwe na andu aria marenda guteithio thutha ucio yani njira ya kwendia ritwa riake kuringana uria wendaga ndikano anyita ku gwekagirwo atiri turahirwo ni ng'ania ri gutire na mbica ironania atiriri respect yake ya muci ucio undu ungi ngwire ona ria Gen Z mathire kuria muci kana TikTokers mathire kuria muci ri still gutionekanire space kogwa andu acio marauga atiriri yani ona maroro ugu maroria atiriri tuoneka biu ta turarekereirie mundu ucio turi oro guku kweri na nginya mutumia ucio roria atiriri ndoneka biu tari kurekereirie ndekereirie mundu ucio na nie ni ndurite nake gwakwa ona na tigwo ni mutumia ucio urakirwo ni arokire kumuteithia kamutigana mutigite oro guku atari murwaru atari murwaru atari murwaru ndikereria ngwire atiriri tareke guthererie meciria mandu mahana atiriri nginya tha ici na ni ngwenda ngwire na meciria macio no ma saitani ti ma Ngai andu maratengera kwa mundu riria arwara na andu maratengera kwi mundu hindi iria akua niki nigetha meyonanie maundu-ini macio ucio ti roho wa Ngai mundu wa Ngai reke guteithie ngwire uguo nona nginya mutumia ucio we mwenyewe akorwo ni amutigite atekuigua wega ri ndikano anyita ahanaine na mundu uria kurakuo agategera kwi mundu ucio family yo irauga undu uyu umwe ndukatherie mundu kana mugatheririe mundu ni uri ukwendete riria unyende uri uhana wendo ucio na riria gakondo arite ri kana itekuigua wega ri ni ngawona turugu kundu kiginyira tha ici njugwa ndikwenda gukuona ndikano anyita ndenda gukwena na hindi ya ndwari marauga ona gucoka guku ri ni acoka hau uguo ri ni tondu ni arona ati ni ngurite no hari ona kaundu ingikinyira andu ni macokaga na muciri ngi mundu ucio ni akuonaga ati tondu na ihiri na ena kamugunda haria ri muthuri ona arwara ri itokwa rwara ndwari ya gukuona no nyende kamugunda ihiri ciakwa citikaneke atia uguo no acoke na interest tofauti undu uyu wikikaga family-ini nyingi ndakwira atiriri na witikani nani tiga kuhakana ihe maguta ni muhakira maguta nona ni nginya ni tani personal ni ona njigwe kuria guothe ari thiine wa thi ndimwira atiriri gutire wendo ukirite tore unginyonia ndi mugima uguo no problem no reke ngwire atiriri mundu gitumi kia mutumia matigane na muthuri wake ri he mundu oi tutirenda ona ndienda gutiga exactly andu acio ri ucio ni macio ni maundu ma kihiko na riria mutumia ona nigetha nyume ugwe ni to kuma hau no reke no aba uthikiririe hatiri undu mwega muno ta riria urabatara mundu agakorwo ni aroneka hindi iyo gukira riria we aragubatara niguo niguo aroka no riria utaramubatara ndenda kuria atiriri taru ni tha ici uguo ri ni ngwire na mana mari tu ni ndia miss mutumia uguo muno ndari ona ni ndiroria ndikari no anyita tondu na tutari arwaru kwi maundu mangenagia unanielewa kabisa reke ngwendie ni njukuringa bomu ya kaundu tha ici ndirakwa tha ici ndiraona yuyu no twamizana wanyita
tondu numuraikara mukimisanaga urinuka thaa cigana ma bibi wiku kando na ndarwara ari na nima yarahura ukenda kumenya confirmation hiyo ni arahura nima tondu ni turi na maundu tungika na tukene makirio na tutari arwaru unanielewa koguo tiga kuona bata wa mundu torone ko warwara na nikio ngwirire kwina mehia marehio ni andu no ngihota kuringanirwo yo wega kundu matengera kwarwarwo nikio ngiona mundu roka kwiyonania ndamutwarire 10,000 ko ndatwarire 5,000 ko ndatwarire kira tondu andu maenda kwiyonania hindi ariria mundu arora mundu ena bata muno hindi ria ena hinya uyu urandu ngurira gatheri na niho nginya ona ingirwara ri uigua ndakirira kiugo ndete kie muratha wakwa na makore utumite ne kundu kunene muno riu ningi no ka nginya kundu athibitari nukora mwina tu story muraria na mundu kwira ina manda kuria twana turaniro twandeka atia no ndirenda gukwira atiri he no hinga wi hau haya ndo kanjiri ati mundu ucio akena gorire arwara arafu kiria kiragenia ni riri muthuri ni araria ni ndioi muthuri ni araria ni aririe nginya JCM muthuri ucio ri ni arona mutumia wake ni amunyitereire inywe angiri niki kiramugia angikorwo muthuri na mutumia mesawa niki muraigirira kihiko kene ati matiraiguana marendwo atiriri nyeteriri nona mundu uria wona mundu ni arwara tondu ena kohinga na ka interest yo manako atumia ni macoka tondu wa iheci yao mecii kwarwaro no ngirora andu no ngirora andu ari rorete tari ya gukuguo akona ingi akwigiritania na gikuo giki kinya mathiko ire ndigathi kundu kuriku ona ndikona ciugo ingi hata kwaria nginya no ndu wa ciana cia no muthuri ni araria no auge ndogoke abethikiriria enda kwaria fact ire iyo andu ire njui umari mayatura kata kironda ni ma ugutindoke muhaka maguta no ndakwira mutumia ngona ni warwa andu ari ya gukuna nena ihe ngwire oguo no acoke wa mbere ndigetha kungikuo ri ndakanero ndaguka hau ati tonda ndegate no ke ninge ohithanie no ndu muno nigetha atuike arako thiini wa ndu ucio no nwanyita no kindu kiria kia muigatete miaka 3 ri ona ke ngehota gutariria no ithe niguo ndakwira atiriri no na mundu atare murwaru nwanyita ni mutumia na koza ne ndu mumisaga muno makiria uguo kwira atiriri story yo uguo irerwo ni andu ri ni ndugamete fact ni atiriri ndina ciugo cia ku defend matua ma haria ndahurirwo thimu tondu kuri na kihoto kiria giatumire njae gukorwo mwena wa kuruta bia na maundu mangi kana gukorwo ndi thiini wa cuguri iyo ndiatengeranirie nayo no na ria ndacokire kuka kweherwo horo ucio ningi ndiraigua na njira iyo riu ningi ni nyingirite thiini wayo undu ni kuhota kwaria nginya ciugo cina undu uraigua gikwira mundu ndakagerie gukwira atiriri ni atengeririe arwara no na tha ici na ni ndi mutumia na ndia gucokerera ringi o ngai ndiroria ndinukari ndimukore efresi ne sawa ethambite ne sawa ni athiruka uguo ku nyumba ngamuona akiyuka yuko tondu ni muraigu joke ndorange uguo njone haria tureithio ningi tutuike ni tweigirira gikeno ni kiriko gikinena mundu wa ngai ni muri mwahitania uguo ageciria kumagara kamwetha muno uguo ndia mwethire ni tondu na ngai andeithi muno gutikana no ngatengeria mundu tondu ati nigetha nyoneke ndi mwega ndakwira mundu wa ngai tanyita wega na ningwenda nyite wega kwina ihoto nyingi na itumi nyingi muno cituma mundu mutumia acoke kwaca ngigua takurwaritwo ndwari ya gikuo nigetha wa mbere ndakanoneke muru wa keri nigetha akinyire igai ria ihi nwanyita fact nyingi iri ngiuga ci mwena uyu na ngai aroturie muthuri ucio na muoroto ya mutumia ucio ri ngai aromemurika muno na amione wega nigetha kugakorwo kuna mutumia ungi wiciragia toguo ri ngwire nginya maitho ma matuire ne maramuona nona ndeto ici ngiciaria ndaciaria nginya na uge wa ngai na ndimwire atirire ona akone akuigua ngiaria ndeto icio kinya mundu ungi angithikiri igwo ria ndiraria itondu ndiraria uguo ngikwiraga atiriri ngwaria ciugo icio ngimenyaga ni riathikirio ni andu aingi muno ngimenyaga ni kuri andu aingi muno mako makigeria gwiciria horo wa reasoning yako na no nyende kwaria na uge wothe nigetha reasoning capacity ya mundu ni ku resort kuri mundu ule wothe uguthikiriria
ndakwira mundu muone na batarira aria kindu ni wa bata muno ndukanende gutengeraga riria kwarorwo ona ndukanende gutengeraga muno riria gwakuo macio ni maundu mamwe moru muno tenda mundu nginya na riria na hinya koguo akorwo ni reportetwo acokire arwarari ni kuri maundu maingi muno na muno aigua tari ndwari ya gikuo ri ndiuga no anyita kana ndwari ona thaici wa meroro uguo ri undu ngende gukinyirire tareke ngure kuri kindu andu mararia ngona atiriri itithirwo andu ni mena maundu mariganirwo nginya uhoro wa wendo no akora ko mundu ti uri ukoragia ciugo icio ri ni arora stroke yake tukathi kumuteithia no na inyu muraria ciugo icio muraria asa tuguka hau ni tuguka hau no riri ngwiciria wendete mundu ri he mundu ungikinya wone ena thina umenye mundu ucio na ni uri environment yake thaici ni arabatara mundu kugira ona ngikorwo tuhitanitie nake rekethie ndimuteithie tondu thaici niguo arabatara mundu ungikorwo wi hakuhi nake turekererie hau ha mutumia tucoke haha anko nake ri ndirona post ukiuga niko side ya anko nike anko arenda kana ona ake arakenda ateithio na nikirona akirwa atiriri arware stroke yake magathi kumucangira tondu anko ena bitterness na family ya Karuma Boy guteithio riu kereka rugamire hu nike ngunikirekera tumange kwere ndimwe na anko na hena maundu toya ndukwe maundu matari mathi kwenjera ndi ari muci ucio mutumia ucio ndamukora njirire reke ngwire nona mwanake ucio rumitwo irumisho ciothe rumitwo akiragwo ena interest cia migunda na maundu mangi anjiri watoro nduriti maruha tondu mwanake ucio wako ni wa irigithathi nona ngetiire yako haria ndari andehera muiritu anjire niwe arahikia uguo ngimuona uguo mundu ucio ndari ahikania ucio anko riu ucio mwararumo guku ndari ahikania na ndari mutumia ndari na ciana ni wanyita mundu ethagira ihe migunda ajurithia atiriri mundu utere mwana na ndari na mutumia ri ona atengerania na mugunda atengerania na wake anjirie guku nona mici yothe kuma koneno nginya koneria hatiri handu ona hamwe hakitwo nyumba ya muthuri uriku ndiuka ni wanyita ucio ruo rarumo ni andu tondu ona korwo iho kathunu karia gake okaga hau uguo ri gatikire mutumia no ayangi othe tigo ngiwiho tena meciria mega muni na nini ri waithe wa Karuma utikina ciana hena muiritu ungi mwari wa nyina na nge mahiku na nge makihurukite no mena family ciao akauga ati no na irigithathi riakwa ona nginya tha ici ngeretie gwetha njira kinya kumuguranira kugu kinya githaka kia muthuri ucio bado reke ngwire ni kimwe kia andu aria mahuragwo na muhuna guku thutha ndiuka no anyita ugu irumicio cia mundu ucio tandu ni macienjere wega aruga atiri ni arumirwo ki mundu ethagira ciana mugunda ndiuka no anyita ugu mundu ucio raria kauga ati ni wiru ri nie ni ndakanira mwana wakwa nyina ni amukanira oiga mwanake ucio wakwa ndari mutumia na ndari na ciana kugu fata wa migunda ni no njuge ndari naguo tondu na ni ndietha gwetha igai riake ringi gayo angikorwo ni wiru enaguo brother yake ena ciana nicio cia tomateithike na wendari na ciana angikorwo uguo niguo arabira kuga uyu tondu ena ciana nikio arateithika ungikorwo ni ciana ri nona wiru wothe wa mundu utagiaga utena ciana nducio ndukande tu explain much tondu ru ni ruo rwa thata kana mundu ringi wagite ciana ni undu wa njira ciake ni mari ruo rwao mandiko ni mandikitwo atiriri mundu gwitwo Hana wa Elikana ni igua ruo ona Sara wa Ibrahim ni iguire ruo na njira yake ni tondu wa guthirikio ndika no anyita ugu ndeto icio tondu ciho na ciano kwononeka andu maraigua uru tondu matina ciana ri riu ni ucio twage kwaria na ku muno nigetha tutikaingire muhaka tuikire anko we arendaga atia na horo uyu wa Karuma Boy na family ya riu arendaga atiriri orio ni ndenda mathi akorwo ni akatia ni alikogu na isu kana na ithu ta family ri tutikarumunda ndo tandu maramurekerei tukarumunda ndo ta maramurekereirie agacoka akanjira atiriri no nyite wega na ni ugwenda unyite wega muno na kinya itura ritu tondu ria nacanga mbeca ni tondu wa muthuri uyu na nyumba ria yakitwo ya mwari wa nyina ingikuonia mbica yake haho nake wina mathina ma mithemba mingi muno hau ri itura ria ndanyitana akijaniro ria kite nyumba eno itura rikanyitana rigakira mwari wa nyina nyumba tondu ehotete na itura ni nyitanite ni ruriekite harambe ni ndu wa muthuri ucio sofa hau akinyite kugu ukiurio murari kuri arona andu maraconora itura na andu aingi muno aria manatuikagenia gitio nigetha manyitire ithe wa Karuma agacoka akona atiriri itura ria neka wega rigaka kinya nyumba kwao rigakira mwari wa nyina yani andu mamendete tete wendo wambiriria ati tondu ndi andu ni marathire ku kwina wendo ungi wi ku akoria atiriri gutikage andu mangeria uru
wa itura kana ithuĩ wenyewe tondu na twanamete ni tondu wori twa muthuri ucio na magoka na magacanga na ni ithuĩ manetĩka ndiuka nĩ wanyita ũguo rĩrĩa kũrorio mũrarĩ kũrĩ mararigwo mũroria mararĩ kũ nĩkĩ na inyuĩ mũramenyire ndeto ici thutha na wiki temwe na ndeto icio cio cienyewe rĩ ciraikarĩte kũu mwaka mũgima muthuri ucio arwarire last year mweri wa kanana ndiuka nĩ wanyita ũguo maraikarĩte na mũrwaru ucio kinya mweri wa kanana ndiuka nĩ wanyita na kinya mutumia wake ndirarega marari kuu thina uria urari ho munene ni atiriri murimu waingira ri ni uthinagia nyumba yothe no maundu maya moka na nike ndirenda ona watoro utuike very neutral maundu maya ma mutumia ni acoka tondu muthuri ni murwaru ri muthuri ndanarwara tha ici arwara mwaka umwe before mwanake ni athiaga TikTok live na baba wao andu mauga mamuteithie riu ruo kariri riria uteithio woneka ri niguo gwatuika mutumia acokire riu we neutral ri ni ukuna tari kihoto mutumia ni ikarite na muthuri wake mwaka mugima murwaru no riria uteithio kari kwambiriria gutuika ati acoka unamenya ndirona nginya kuri nenda-ini ati acoka nigetha nginya uteithio ucio ri a benefit naguo uteithio atamenyaga riri he handu uteithio ukumira we nirona tari kihoto ni ngwenda gukwira atiri we neutral ni ndakwira atiri ni ngwenda gukwira nigetha mundu ukiamenya uguo ndagweta na ndaguo ni ndigarurukaga ni tondu uria kirindi gikwaria gikuruta mawoni makio no ndakwira tondu ni roho ria njigua we muru muno ni wandu aria matengeraga kwarwarwo na andu aria matengeraga gwakuo na ndakwira mutumia gutengera gwake ni hakwa ni mwenyewe ta mundu wa Ngai no ndiguthanganirie muno tondu no ndikuone atiriri ni ndwari ya gikuo waigua watengera tondu no utemaga imaku tondu muthenya wa mathiko no uconoke muno nduratithanagia na mundu uriku koguo gukindiria gwake na gucoka gwake ri kwina magesa nie njitikitie tha ici mutumia ndagatiga muthuri wake ikaranie nake hau uguo nigetha ugakorwo gati ndwacokire kuo ni no nguhe example ya brother yakwa brother yakwa irigite kuhuruka mbere yakwa na ni ndekire kiundu nwanyita tondu wa chance to maundu maria ndagereire mutumia wake ri akora agacoka kwao ni wanyita wega agacoka kwao nini ndathinika na brother yakwa mutumia wakwa ni wakwa we mwenyewe ri kama tondu muru ni brother yakwa na we ni una ndiragwethera ri ni ndenda ugathia kurora mundu ule tondu na mutumia ungi to tuikara nake Nairobi ndikana wanyita ate ndakura brother yakwa ruo tuciareirwo nake akirwara arwara ri mutumia wake akimutiga akiura ora ri acokire kwao ndikana wanyita brother yakwa agerire guthaitha mutumia ucio nginya guthia akwa nigetha acoke akirega arwara ri riu ni ndathia kimurораgira kanyumba karia toke moko gaikaragira guku Nairobi ndudathia ngimurora hinde ndo ni ndiamurwa ndikiri no ndagucirie mutumia akwa nigwenda ndikwenda gukahudindia ndakuhurira thimu utuku njiro gwike undu giekika ngimura niwe ndenda ndororage mutumia uriku muthuri uyu brother yakwa no menye ni brother yakwa ri mbere yakwa nigetha ungiona hena kaundu uhurire thimu tene wanyita no ndikwenda nie huragirwo thimu ni itura na we kundu kuriku kungi command mutumia akwa ingira kundu ku nigetha thia karore brother yakwa mutumia wakwa ri no ria ni aregire mutumia wakwa akirega uguo ndamuringiriria muno akiura nyanyita akiura wona orari athire kwao ndacambia mundu wakwa wa hakuhe nani na ni wira wiho thaisi kinya we mwenyewe no igio uguo nugo ndekire ni orai kethina ni na brother yakwa lekethina ni na brother yakwa ri tondu ni cukari wambataga muno ri ndakurira thiranirie nake cukari uguka ukimuringa stroke nwanyita ukimuringa stroke brother yakwa ni acokire agikara ihinda ni ndagitari kinjira uyu stroke uguo ya muringani no nginya akue brother yakwa agikua my friend tathikiriria wega nuona hindi ya mathiko ma brother yakwa ndietikirire ona hanini kuhurwo mbica na mutumia yakwa ndamwirire ni ndukoke kuyona ni nani arereire gwitu ate guke mwarwo haria ngimurire duorire rira ndabataraga guke uteithi mundu uyu na kana unyitirire nigetha hote kumunyithirira ndikana wanyita ndarugamire ithenya-ini riu ria kuonania atiriri ni no ndimuonie no uria gukwirite ni ndiri shortcut na ndicokaga thutha unaelewa kogo stroke ya na ngora na metungata ona stroke ya na ngora metungata na no uria inukire brother yako na ndakwira ati no na challenge icio no ugo mutumia nginya ucokaga ha agokoko uguo
no ni acokire gucemani nani tamani wa ndirakomenya ndiega atia ndirakomenya ndarugamire thenya ni ndikui ndirakomenya tondu maundu maria mothe ma brother yakwa no ria thinika no ria noka kwanyu kugeria gukinyira ndiakuonire no ngioya mwana wa brother yakwa kinya thaa ici turaria nawe mwana ucio nini ni itaga baba wao ne gwito na mutumia ucio nacokira kiuma kuu na agithia kihika nyumba ingi ndikana wanyita no mwana nduraga nau ndura na mwana ucio ni nietaga baba unaelewa so ni ndana visa na maundu macio na ni nyonaga tondu ni ndonire uria we arendoka negetha ukihithu handu hariku na ndagiririe nginya mutumia akwa uka gukorwa ateroka kwigocithiria kirindi-ini kiu ndikana wanyita uguo ndeto cia stroke icio ri ndana visa na kaundu kau na ndanona ndwari arituha no ria andu mamiheragira ndikana wanyita aya ngorie riri ni kaba mundu arona muthuri ni arwara agacoka matiganite kana ni kaba mundu muthuri ni arwara no ugucokaga no ugucokaga kirega tumande mumena ndamena maitata magana mau tondu brother yakwa ona kagatari ndawa hetwo nigetha thiage kwao tondu turamutengeragia uguo ni ndaroraga wega wake ngawaga nigo ndiroria atiriri ndaroraga wega wake ngawaga njokeria kiuria giki ni kaba mundu ona muthuri ni arwara athie ora kana ni kaba mundu matiganite ona mutumia muthuri ni arwara acoka kumurora ni ngiuga atiriri ndikwendo hinga na ndingirero hinga ndarugamira hau ndikwendo hinga na ndingirero hinga no anyita ikimwirira hau ni uhinga we naguo we ni kindu utengeranitie nakio unaelewa agikorwo nduri na kindu ona ni akorwo taru family ya Karuma marairwo mugunda makero ngikwa atiriri ngiuga ndiwe basi mone akidirie gwake akidirie ko hindi ya gethetie andu maugaga ati hindi yake ada gikeno kidiria haya tukirikiriria story ino ya Ankole wajira Ankole na munene ni riri ni arenda recognition ya ciari nao na andu a itura we tha ici igirwara ri fata waku ni hone kana ni recognition or recognize we brother yakwa ingera kuga atiriri kaba ndorwo nie hakwa we ungirwara we brother yakwa kaba njage kumenyeka no we urorwo na uhone ukira atiriri muthuri ucio na therie wega marona andu marathukuma na murimu wa muru wa nyina simple marathukuma mahetwo milioni igere family heto kana ni family marauga atiriri wakorwo ni marona kuigwa makima involve kwina thina ri kinya thaa ici ucoe wa Karuma na niwe marona andu mareka giko ka muthemba ucio okorwo okumarehe tu kana kumariko guna ici no kumarona kwina thina na makari ndeto icio ciothe na gwitikira kwihura githuri make marumithia ri basiri arauga atiriri ndirakiona mami akiona atiriri andu ucio ni murimu wa murwa nyina kana mwari wakwa marathukuma na muthuri ni arakorwo thibitari bia ni ciauma ona ndoi ndariona reke ngwire andu aya ni selfish tondu wariri na nikio rona nginya andu nenda-ini na ndungimatuira makiuga atiriri aca ndungimatuira makiuga atiriri acio ni bia mona ciarutwo marenda maingire family-ini mateithanie kuria andu acio no matuire mundu angiuka kuuga atiriri tondu kindu kire kina thina ni atiriri ona ngwire undu umwe tigane ndu makiona maundu na njira nyingi ri no twa gutenderi ndeto cio muno nigetha tutikaire kwaria mĩario ingituma mundu aigue uru kana kwaririria kirindi inona ndeto ile cire gwici ni ciana mucie no riri ona cie mucie umenye ici ni mbia cia muingi nigetha ndukaire kwaria ngoro ya mundu na njuke njuge ati nona maundu ni macio mothe ndindeta kurugama ithinyini ri atiriri ni no nyere hagie gikaro tu okorwo we ukuigua wina thina okorwo ukuigua wina thina tu kwa recognize uri handu tutire tukiaria tukikanageria mĩario ri Bishop Kengei oke hau kugia andu atatu ria matongoririe jensi na family ino na ni ndiho ni ndigire ndeto icio ni ciaranirio riu nigetha kwage ndeto ingi tuthocio good ndikana wanyita riu niona hau waria we mundu very neutral akikorwo thina ni recognition ri mamenye uria mago solve nigetha mundu ndakahingo riu ni ingiurio conclusion tondu ndauga ni wega wake kahati uru wake tondu kwire mundu ni ari uge wake true tawe ni no wike uguo ona ni kundu kungi no njae gwika uguo no njae ku explode uguo
toroni na tha ici no ngwe na njuga ati ndawithiru maundu maria mothe njaritie ikehure githuri nigetha ndige gwika atia kuoneka ngicira no riu ri cira wa kirimu turake wanja ona uko wi mugi muno ri rimwe witwe kirimu uthii urumirira mundu uriku ta riu ni ndiona atiri one mararia ciugo ciao no ni kuri andu marehura githuri koguo mwene oni urehura githuri tutigocoka kuna tutikwenda gwika ona o toguo uraigua andu makiuga tutingienda tutira kuigua mundu ugiku iyo tio anja na waya ri ni turenda tuoneke ni tungiaririe iyo no to anja anja ni riri reke tuikare thi ni tuci ciothe cia differences ici ciothe cikiatia na nikio ndigwire ni ndiwatorwa mathatu ni njukire hau ni ndingitikira hari ikiririo guo na ndeigua bisofu athia rugaba kanitha iri kuria ruga watorwa mathegu ya muno kumucokeria mitambo-ini tondu thia kumakanyuma microphone ya kwaria ni wanyita ni uimagwo ni na wakirehire watoro twathie wagirite mutu ku iko mbere ya Ngai na ugikua mitume ingi mutu ucio ndawoya ri twaragia nake agacoka akandigira mbutu akandigira mbutu ndoya mutu aria magacoka makerwa atiriri tathimu murie kawe kionje makanja kunuma ona kawe kionje ende ndaiguire ndandu bagira mbutu na ndenjera mbutu na ndenda udinde ngithia ndendo majuragia kawe kionje ndinda mituiro mamituma udinda mamituma no ni woire na ukiria ndarire ndirarega ndenda ugo ikombe riu riri aguteithirie tikondeithia ria ndeithire kwanza ni mahia ndacokire mora ndari ndera nirio ni andu hau mahia aya tatheria utwire atiriri tondu ndiraiguire ati ikombe ria JCM ni riaku niri ndarekere ikombe ria Ngai ndio thikiriria na ndio ngiye kiramatangari akora poster ciakwa ciikitwo Simba Center no anyita thini wa music industry ndio kuria akiumite no ni akorire ndio area agioka agikira makuo mauri ni ndio hau tikano anyita uguo tondu ni oi ningi uhoro wa ikumbi ndawaritia hakuo mwaka na kindu kuri ainita magana ta meri moyo uhoro ucio aria twaturanagia nao kinya andu ta muigai andu ta JJ andu ta warukemi no anyita aini acio kuri aini moyo andu ta DK Karanja ona mutara ndaiguira gicokera uhoro ucio tondu ni uhoro ndawariti na wari munene ikumbi ria Ngai nda registrate ko ndana certificate kio nikio kiari kinene mundu wa Ngai uguo ni ndakionete wega na ona uguo mekaga uguo tugo kioneki kiu ndakigite koguo ri ninyuna mundu twaturanagia nake tokige tutinamenyanira haha na andu ta Jeff tondu kinya na ribari na aria angi ciothe tumemine andu aingi tukoretwo turi oro nao koguo ni ria ku ikombe riu ni kwira njugaga ni atiriri no na idea yo nyewe ti ikombe ati ni njakite JCM matikori uguo tondu ni wahata kujoeria ona ndiagorera idea ya ugakurehe kindu gigwitwo ikombe yumanite nani uguo gwakwo kwario ri ndiugaga ni riakwa tithie njuge ni njakite ku kandina cia ku no ni meciria mau marahuthira meciria wagire ko execute mundu ungiagioka ake execute the execution yari na thina no tore gukora no tore acha no tore kora atiriri ndi mukawa-ini ukwendera muhiki kana ukore muhiki karite handu mukawa-ini thi aikarite gite-ini no ndena mundu no murume ri kana uria murehire hau gite-ini kiu ri eguthiite bata acoke ke atia acoke yu ngithii wiritetie ukawikare he muhiki ucio coke ukorerwo hau ni wanyita uguo niguo ndi makoragirira Etsago hatero amana. Akora muri ikarete na muhiki waku mukira na atia. Mukira na atia. Na saina zone akonyua hau no kumugurire. Ogorigo ikombe ri hana. Ora mundu ucio mahuku matahana. God. Kumutera soja. Aikatoki aruto. Aikatoki aruto. Goria terere. Niokenaga mundu gwaku mucii. Niokenaga ikombe riu rireteithagia andu. Yedi ndakomenya itari hau. Mateithia atia. Koguo wendaga gutuka cia hau. Ukore mutumia wako kana ukore gukora mundu metha-ini. Ndu no ukorwo ni wetia cai. Ge cai na rithiti ande kwere imwe hau. Tondu nona ruo uria warehe wita na narora. No taguo nyonaga andu amateithikagira hau. Uguo noguo ni nyonaga. Ui ikombe riu uri itari hau ri gutiri undu ni nyonaga. Aya ni uri wera. Ni njui ndugameire atiriri. Ni uri wera bishop atiriri. Ni urenda ukorwo wi party ya ikombe
agikorwo ni ya kwira ni twaririe na tukiguithaniria na ukigira mutu ona tiga kugira mutu wari proposal to ndigira maiki ndamwirire tiriri polisi ndagirite rite rimwe ndamwirire nigetha ikumbire tuturanagie ikigwo ni ngwenda guthi gukario kundu ri na andu magikeneri ndire tukapatira nawe tondu ritho ni riorokera gukundi kuhura maundu macio no ngiuka na proposal juge atiri ni ndira guthi kurora andu aria akuru na guku Murang'a na tondu igwa ndina kioneki kiu ndigwa ndina murigo ucio ri onako ni gukonya mbiri na arata akwa ri ona ino nyere gwatuikaga pati yakwa nigetha ona ni kumbire ngari gakiona no ri nyitagirira na njire mukanira kijati thina wa toro matha indi ufifi no we mwena ikombe ndu anjigire maundu macio aikijira we urikaga atiriri ugo kare akira nene atiriri mundu eka kurehera proposal goko mioe na wiki atia no tungate na njire yo mundu wa Ngai ni ko ndagethire nginegerwo mitu korwo ndainukagia gwakwa ri ndikianegerirwo mbiro icio ciothe ndiuka no anyite to muthenya ucio ndagwina na mbiro ithathatu hau ndatwaraga ku tondu ndi no ndu ndamwirite ndiuka no ndiahirwo mutu wa guthi kuria no na maria manyonire nguite ri butu ya zaitani ekinjumirire keje kwandikio je ane metwe igana ndia ona ndamoka hau maria go mutu umwe uranege metu mingi niki ndanego tondu muthamaki nathi guteithia athini no anyita na ndio ikombe wana waje kandi kio je kandi ukiuria bishop atire bishop ni wali kondo na manumire Zamurera kwa adadoro warumire muthamaki ogaiko beini ngona ndararumbuya ndeto icio ndire hura na gio kuria rekago koguo mundu angiuga wewe very selfish uri ado ni maonete dawa yakwa nake ni kodua brother bazenda wa ikombe officially nigo toka iguithani akoti uguo togo toratanya kubura esa tutikaiguithana na tutikareanira athiagira kugira kabaga kuria kugira arehe ikumbi-ini riu nani ngabura na bazenda wakire arehe ndigwe no kobo Oi, Ngai wako macio nimo maundu maria atuireirwo macio nimo matuiro maria atuireirwo Wanageria gwetha rĩrĩ ũndũ ũcio ngarĩa gatondũ tondu wa mbere mũhiki wene akĩoire gwĩkwo atĩ yahũrwo kũhũrwo thĩna waku nĩ ũtuo brand ambassador wa ikombe rĩa Ngai thĩna wakwa ũguo nĩguo kwagĩrĩire okay Mwerore ni wakigwa horosi na Bishop Ben by the way ni uramenya kwa urahura bishop wakwa uramenya ni ndi mucirika wa JCM ni ugo niguo ndende thuti ti para ngikona yo nene mugithi muikare the murekanire muge ona wele ari angi tukoe brand ambassador mucoka mukananie tondu ndagika brand ambassador mutire kinu magate ate kainde kioje mutigenu akitu kiandikaniire na kanitha yothe kamenyithio te bora watora batha ukamenya ari kio riki kia JCM akuwe yathi niwe brand ambassador na ni permanent ukana igure de moruto contract permanent brand ambassador ono wa joke negero safia ikombe ni tigutinda ngikora ati andu marugamite hau niko kanyingirite kwa muture ndenda thiete na kwa tioro wa gubanga raini tukiandikanire tukiandikanire ndeto yo ria muico mwari arata muno na Bishop ginya uguo rauga no kuimaga kamera unamenya Bishop ndakigaya gakanita angimenya uguo ndui no anjite ini ndakejete akorwo ni uri wa mwira Bishop ni ndiro kire ndira ibu arabatara kumwira arabatara we amenye muthamaki ku
Okay. Eni ndikitake mundu munini mwana kioneki nuthu Ndia wira ule wothe urutikite kuga kiri yakwa kana watara guthinda ngimuria ni haya riu haha ni twaiguithania atiriri you are no longer side ya Uncle Akaruma boy tondu ni postete ona umuthi ukauga ati ndi side ya Uncle nduri side yoyothe we neutral ni urenda andu acio maiguithanie kugetha nuona gutari kuraikara thi ndi mwena wa mama wao waikara thi ri ndigugacoka njuke njuge ndaumire ndikaria neutral maundu ni magirire hihi no geretie ku initiate meet up tarigi ya maundu family ciiguane kuona we niwe marahe information nayo okay kindu kiria gwikite ni atiriri andu acio ri mugondo guritwo ni amofamu kiengei-ini ingirire una kanitha wake wothe niwe uwi agency icio ni iriku ni methe moke manjethe na ni kare nginya ndimethe ino ndaugire ndirahurira mundu thimu utire thimu ndirahurira mundu ni maigue muthamaki ni araria ri itura rina na riu menye maundu ni meri ni murahura aria na ni mundu nyete ubare ni cigana utunyetwo ikombe ni kai mwathani mugacoka mukaima andu angi kihoto magacoka makahuthira oni ai ona ndiakena rugo ni hothu be ya gutorania igitwo ni Ngai tagekera toko yu ndi mundu withi muno meciria-ini ni kuhura na bare nginya thi ithire na maandiko ni maritie ndukanogokie muhaka wa mundu kugokie mundu muhaka tareke ngwire tono ko gutikio ne kiko kigana takiuna ndarondeka ithabu atiriri andu ni manjira nduthi ugethe undu ungi gutura thaga maundu ndoka ndaiga haha nie ndire wa muhere gwate waringa ruhero ruguhukire turinge ru na ni ha ona ringi na ni ha uthiaga uru tondu he hindi waugire waiyo nyimbo riu ninge ikombe niki guthiagirira ona hindi no ndaririe ndeto icio cia ikombe kai guthiaga atia kare mundu no orie kare we ndui ni mwene cioneki gucakire mundu cioneki akiri oni nginya karango itini aroga nine ni kioneki no ni arona wakamwandikira nyimbo no ona arikia kuona nyimbo ni cioka wega ahura hati takengei uguo hati ona riu aiguite ndinaheo chance wa guthia kihuragira gita mau ku ndauge ndiguthi ku no anyita no ndiarageria nja nginya makanjita na kithe ndionire riu niona riu thina waku ukoragwo riri ukaria mundu agagwita muiguane mukaiguana wacoka nyingi wateithika hanini warekererio ne thikereria ngwire ona ugu tuiguithani na karangu thina wokire tondu tutiandikanire riu thaici kuiguithaniria no nginya maandiko maiguo handu hariku uyu niwe brother Bazenda wa ikombe ria Ngai bururi wa Kenya na ni asainirwo uguo ena mundu ungiuria atiriri niki utangithi wake ikombe riaku ina ni kaingi gitura njakaga ni uri waka by the way apatathikiriria ngwire kio niki ga ikombe riu nigetha ngwire kiria gituma ndu mundu ni aroraga muhuka ucio uri wigitwo nigetha ndwe wiuria ararwa niki nikio niki ga ikombe riri ndiendaga rikoriria makanitha taru ndeiguire andu ange maika kanitha mauga tuhingurire ikumbi ange magaka makauga tuhingurire ikumbi riri ndie Ngai anjirite atiriri ikumbi riri riakwo itura niriro ririrehaga interdenominational ni wanyita na ritikaheo ritwa ria kanitha muna uguo rikorwo riri nja wake wa kanitha taru riu no no aragwetire thi yake roho niguo yandikite yakwa ikumbi riu meja ICM riu nigetha riiguo mukiro uri ungi wa bara tikano wanyita ona araugire uguo ithe taragwire ndirigire ona ndenda gwetha kiragita kiraingioka ndikio ena makore hatiri na ndigore twara kunene ndirigio hau hakuhi njuki itura riu riothe makanitha maria mothe merio ngamera mundu aigua ne kwenda gutuika kirathimo akareha handu hariku nigetha ikumbi riu rituike nginya Katholiki ngioka mundu ungi ngioka tiria mundu na tiria kanitha muno ona menya ukaga andu othe ngereria ndakurie ithe ndagwire ndirigire ithe ndaraugire tu araugire ngire ndukireke ngire uragira ri kana ithe ndaraugire ngire niguo ndakurie nuraigwire ndaugire ngire wiguite hau araugire ngire riu okay makore ndiri hau na no cibungwita itu araugire na metambo-ini withe andu matigwete metambo-ini kundu guothe njethe kirori njethe kiragita giuke kirume ikumbi riu ona container iyo uguo uragira ikumbi utakite ni araugire ngire okay
ende rugire riu nigetha nguonia atiriri no gucenjie andu moka makore hati moka hatiri nigetha we acoke amere atiriri acio areriri oguo riu mwetu gutwara ari twarira ibatoro na hau unjira kana ni ugakora mundu ku kanitha ona bathia kundu wa mutu Nurenda kuga ithu tuthiaga kanitha ni undu wa mutu tiwe ngire mucirika tiwe ndukire angi riu gwenda kuga atiriri na njira nguhi riu ningi maundu macio ningi matire bata o gwita watoro wa mathatu uka tugutwe brother Ambassador na twarekanire oguo tu na kunengera cabi imwe tondu cabi ikire 3 kana 4 cia kuhingura ikumbiririku riu ni eo yakwa manyona ri tigutinda makijireka katwethengania katwetererengania katweke ngate ti oguo ikombere JCM twekaga atiriri mundu riria ahota agiraga mutu hau na wona ari ugacokia mutu ucio wagira oguo no guo we bado ricio wakuwete ri iri wonete ugicokia gwika atiriri mundu wa Ngai indi akore ndanumirwo muno riu na kondari njira orakio kana wikioje kande kioje riu au no thina waingirire ndonire kanyaga gucokia okay ona no njiri andu ingi tutwarage hau no riu ri ndingihota kumera tondu nona nginya na andu acio ni maranuma ni mwenyewe karigu kaikumbirire ka andu makoma hana ati tigiguithania hadiga ukamukaruta mwiranaga ati nyumba ndo negoteithania negoteithania alafu aria tutithiaga na selfish interest na ndiki mwacokire mukenuma kogo ndugu nini mwagiru munu manume aca we urakigira muno na munu manume aca we urakigira muno uragira banduri igire na era mutumia gwake gutaritwo arabatara mutu umwe tumona ri wakuwa igiri kwenda atuge atiriri ndeto-ini icio ciothe nona ko kwandira mandiko mandikitwo riu bishop ni agiacokire athie therie ndeto icio cianegenagia kirinde akimere atiriri mukiona mundu ucio ukanegena guku ri kamutange kimwira atiriri amere othe une brother Ambassador ikumbirika niko ndakwa no kaundu kanini tuko invite kanitha mujete okay na tukoro tuiguithanirie nja tene tukandikanira na tukandikanira haria ni official tiguthie kuhura kakara hau aca ndingitikira kuu ndingitikira kuingira hatandikanirwo nigetha nginya nginengerwo microphone haria ni official kwanza muthenya ucio no wakuoya certificate ni twamutua brother Ambassador wa Lord Store wa Pisagwa watoro matha ni official brother Ambassador na umenye ungetuo official brand ambassador umenye we niwe urirehaga tondu nirona ni gutethia ni ndithia kwira andu thi yothe reheire na kunu kuru horo wothe na agacoka ngathike tongoragia kuria marathi makihinguragwo ndu akinyita no gutari uguo gutikirikana no tungiria nakio na ndirumite kini uguo no nginya muohorea he video ndironire we live TikTok ukiaririria tu uhoro uyu wa Karuma family no ni ngwiciria hau ni twarikia uhoro wa Karuma family ndirakiona by the way na ndirona mixed reactions kuria nenda-ini cia ukinyaniria ati kai uikaraga kwa toro tondu background irari ikonia ndina studio ndiraka yo ni studio ndiraka na no hoti wako kinyite hau okay igakianga giaka ukwacha rembete komiaka na mabati riu handu wawone ibati ri hau thutha ri ugekira ikonia ngona atirike nyambe njike kaundu at least ona igicoka njethe onoko ne kiria ne kindu ngiu githondeka uguo yambe ndikirere tirithi guku ndukirihaga mbeca nyingi riu kuno gwakwa ni mucii uni kiwanja ngurite gia gwaka studio yakwa wow unaelewa na riu no ngiake na capacity ore ndirahota kutu mucie ni jo ndijakite nyumba ya gorofa kuria family yakwa ikaraga aya ndi sawa god sawa muno mundu wa Ngai ngora ndi mucerio wakwa munene na andu no mone guku munene maugaga Ngai gacoka gakira mundu ngekanitha munene muno kuga mukomborithia ni ndiha 10,000 aya ni waku mucie ni aya koguo mundu no ne ukigaba meciria ni kuhuta urwaci ona ciana ciakwa barabara ona kwina ngui yothe ni kimenya ndikire muthuri ukibangite maundu make kitchen ya maji kiria njikaga ni guthie ndiki na ndiendaga kumaini buka kumarehe guku makomesa andu mamona makamaka kona haiya
Sinicio ciana cia mundu wanga uragora nenda-ini wakora andu makiuga ndiorire niekirete tondu maundu makwa ni mabangite wega baithari riu ni studio ndiraka na kule ndiraka studio no kule ndiaragiria na bado kuno kudenda gwaka oikumbi ringi bado ni bangite maundu maingi muno ni hakora hena ikumbi ku ni ona ndiabangite atiriri he kanitha iyo uigua ndakomborithitie muno ndiamuheire notithi pati muno ndiathondekera iratu kundu ku ona ndimwirite athie thamite athie eherete biu ndenda guthondeka korwo ikambuni ya guteithagia wanake cio maranegena kiu ni kiganda kiiratu ni marigira kuma thimendie mathukume o kindu wanyita ona na guku ugu ndiraka studio ndiraka kundu mundu angikorwo no age gwa guikara no aikare ku ungikorwo nduri na kundu ungikara ugu no uke ku wanyita kindu kingi ni gukonaga ni ndeugite tondu ndathondeka kambuni ri na ni kambuni ya guthondeka kindu kuge mundu ungitihio ku wira-ini ucio turaruta ku wa kambuni no thondeka kambuni nene na kono ya guthondeka itena maundu mangi no kuge mundu ungikwo injari ni wira-ini uriku riu ngathondeka ningi handu njugite gaka na kona kapati ga thibitari kanini ni karutia wira na no ga serve community wow unaelewa that's very interesting ona ugu no ndireka nginya kule gwitu gicagi andu mundu agekwagite gwa guikara no ka gwitu muci gicagi na toguo wiki na akone kwambia project ya biashara yako ne kambuni ndaiga ona kana ya cuma kana kiria kingi ku muciiri ni kwandika mundu tauma wira akagira kundu kuriku akagira wira kundu ku haya agitihio wira-ini ku kana arware ri ni ndirio bakuga kambuni ehingo ati atwaro thibitari gwako kwina thibitari ku nginya ndagitari ni wakuhaya kundu kuriku ndikano anyita ndo ndeigua andu makiuga ni megwa ka thibitari tene mithingi no nginya korwo he kindu kingi kiraranira hau nasikia na yako yakirwa andu acio wenyewe acio mambite gukome hau koguo kukuriko kwina ikumbi kwina thibitari na kwina kambuni irarutwo wira kundu ku ota JCM ikumbi yako ni very advanced no anyita ona JCM no guo ndegere gwikuonia atiriri mutigitikanie nani atiriri maundu macio mwekaga ri makome ciri-ini ma mundu ungi still urera kuga atiriri kwa ihinda riri ndingireki undu ucio tondu naguo nuguo undu uria Ngai anyonetie na njira ciako manyita koguo inyo mungitwarana na Bishop Ben no murute wira hamwe tondu ni twaririe tu wabici ri ona ndeto ici ciothe uraigua cinegene ri ni oi fiu tuikarite thi na ka wabici mathaa maingi ti mathaa manini mureciria muingi ndakwira nie na Bishop ri ni turi maundu mangi mahitho twaririe ona tigane ndia expose no korwo uraigua kiaria acha we ndaragia thiko ici Bishop yarega ndakwira atiriri no na ni tondu ni ndirona arakira nigetha ndunywo ri na huthirire mbutu ri kio ndiramuguthithania na ku ndirona ni urahitia Bishop wa watu wote wa watu wote ko tarona ni ndi mutumo wa andu othe wakwaca wa Jehova Ngai akanduma na ni waheire ikumbi ri akene Bishop wa Ngai agatumo haria kuri andu okite thutha wakwa basi ni uria waciarirwo tene na nginya Johana Jesu akora Johana kuore augire gutire munene gwe Johana niki werenda guthondeka thinga mwethe we ndarajetha uguo ndarandamburai we uraoroka konegena nenda-ini handu ha umwire ha Bishop atirathi wega na igwire hau tondu nake athiaga ke no ura pass message na njira ya konegena riu akona nake tondu niwe kira turorania ndajethe basi kana thondeke uria mutu bigikaro gikugia ho riu ni no ndindage hau githiurukio ni mundu ngikoraga hau itinde igithiurukio uta mubira hau nie u atika kora andu ati maayura yuri ati makejeraga goka Wednesday nie kebere hokia thasi ay nikoraga andu maranjira riri onekaga ai ay ore muthamaki na kore maundu mothe memaro memarore tukirikiria ta ringi riu on a very serious note tukirikiria ni ndona ugipost kiria ni wona mundu gwitwo Raila ni ahuruka na ni nyonire ka post ni wega ndigathome ugo postete alafu nigetha ni people's president ni haria mundu ucio atereire ikinya Raila Ngai ni nyonire haria atereire ikinya ni people's president rest in peace Raila Odinga ugo niguo postete 2 hours ago
niyo na iranandika hau ri ni maundu ma tene ndandika hau ni nanyoneirie haria mundu ucio atereire ikinya tondu nduroria Ngai atiriri niki gatuma undue uguo ati ndatura jaragiriria andu nduri wanjira niki njenda gwika mundu ucio no ngireka maundu ma maikumbi Raila no ngireka kindu giki ndireka thaa ici no tondu ndoririe Ngai ndiukana wanyita ndoririe Ngai ukwenda njikage atia ndiukana ndoririkanaga kuhinderite andu mutiguria maguta maya mama ni makwa bari ya Kenyatta agera ndugu kundu kungi kwi wira ungi Ngai arenda kuhe mundu thiuthome ibuku ria Ayubu 29 wone Ayubu uria atarie kinya thamaki ni mamakagio niwe ndikana wanyita na nikio kioneki githakwa gikiga ikumbiri ni kindu kinene muno ina nikio itangihera tondu ndira kindu ndionera bururi ungirora kanitha wa JCM nigetha wone ni nyonaga wega no maundu magureka ireka maundu nginya mahana ta mangiko ni mundu ithirikari ni ndenda ukuni uguo nugu ni Ngai anyonirie ni kurabatara mundu wa andu na mundu ucio menyerere ndakaire gukorwe wa dini no na ritwa riri mwita JCM itiketa gweka project iko mbere ya Ngai haiwezi work media na kobe haiwezi work tondu mundu akathorikio na kindu kingi tofauti lakini si already na work ndureke gutaririe ndingi work country wide tondu mutigituika inyuothe muri akanitha iyo ikumbi ni kindu kiikari no ni uramenya JCM ari magiraga mitu nginya ni andu a itura magira atiriri my friend nginya aitheramu ndakwira atiriri nona ritwa riurite gukanitha reherio hau rikori community terrorist na witikirie we no kuonania uria kwagirwo gwekwo riu ni rigutuika ikumbi rigutuka rina ithirana nigetha riyukio nginya ni gukorera makanitha mangi ni marari uhoro wario tondu mena uma ati ni mathia hau na ni meraga ndo meke atia no tugura njira thinjire andu moke hau uguo ikumbi ria Ngai tiria gwa kanitha-ini thiini ikumbi ria Ngai ndirabatara riko rinja wa kanitha wanyita no thomi ibuku ria tumo ithathatu riko rinja wa kanitha nigetha ria thethi tiria the bururi ria thethi Uguo atongoria mangioya kioneki giki no makirutithie wira uria gibatie tondu no giteithie mundu moe marakioana ni wona ucio ni ahuruki ndu ajuri uhoro wa post iyo tondu Ngai ni anyonetie uguo ri ni muthamaki wa ikumbi na niguo uguo ni hau no ri kugerera hau ni ho nginya thirikari ri ukaheka hitha indo ciayo hau ikaheo andu ta National Archives ta National Archives uguo ndakuga ati kioneki kuya kinene ni by the way ndagitindikite mundu ndenda guhitwarira Kibaki itondu kwa thirikari ya Kibaki nirendaga kimukinyire ikumbi ria Ngai nikio ngwira ni ndaritie uhoro ucio muno na ndona gonene wakio nikio igwa ngikwira atiriri ona igwa ngerie ndirarie ndamenya iyo ni wanja itagwo ya mundu wa andu ndikana wanyita mundu wa andu tondu ndeherire ndeto cia kugweta nikio igwa ngikwira nona tha ici gutiri handu kaigwa ngikwira kanitha ni njega na muno tondu ndiriona ino ni kanitha yambite kwa ikumbi riri ndiri kundu ingitwara kioneki kiu ndikana wanyita no ingitikira ikumbi riri tware onewe eneanage back to the society ndikana wanyita iyo icokie back to the society rucio naguo ni undu uguo tungiaka ta haria Uhuru Park kana GPO andu mathiage hau makoya ndenda gukuonia thirikari ikaneanaga indo ciayo hau ndenda gukuonia mure fiuri unyua njohi agatwaraga indo ciake hau na nikiona nigetha urumenya ni rirakuhura ri ciiko icio ri gwate mutiahota gutukanania mehia tondu andu angi maroka kanitha-ini ni tondu ni mekurera ni mekunyua ndikana wanyita uguo angi matiroka nigetha mahonoke angi maroka kwirorera maundu maria megukorwo mekirwo kanitha-ini ikumbi riri gia kwamuranio na kanitha ningiri gutura rihaka kanitha ndoro tondu andu matikahonoka tondu maroka nigetha mekete mateithio na angi maroka kwirorera aria marateithania mena interest ciao nwanyita taru ni communication cia maundu maingi nginya thimu iria huragirwo ni andu ni nyingi muno andu magicieta ndina access ya JCM ati no hote kuhurira thimu nigetha andu mateithio uyo ona ni imwe ndina nyingi muno andu monaga ta ndi hakuhi ni ndiui niki gituma Ngai onereria andu ta ndi no teithio wao na ni ngidikiri nwanyita no thaisto no uguo jiritwo ri na ndiona ni bini ri kwira batara kuhutio ri ikumbi ri no gwaraugire muthenya ucio rirutwo hau no hohoro ucio rathirire ru hau riu ni njui atiriri ikumbi ria kinya ru yacoka moko-ini ma mutumwo wa Ngai wetagwo Atoro wa Matha no kuri itathiete gukorwo no athi ya kiroho irathirire hau ciugo cia gweteire kigongona-ini na unyite wega ndakwira uguo nuona uguo oigire ukawoe haria oigire ukawoe hau no ho uthamaki wothe wa ikumbi ru wathi umire kanitha-ini ucio ndakwira Daniel thi ya kiroho nuona uguo oigire ukawoe ni uguo nani ruona ndiramubatara bado riu guthi na kiugo kiu waririe
Oigire njoe riu thamaki ucio ndirawoirwo ikumbi na ndikehera hau na gutiro ndungi ndirenda ndiaragia uhoro wario ndaricokia community-ini kuria riari rithiire ni wanyita nigetha makanitha mothe ti mundu ugage ati twakirwo kanitha-ini thiini tondu nirahaka kanitha ndoro nirahaka kanitha ndoro niki tondu ngimaroka ni undu wa mutu na ngimaroka kwirorera muratithaniria kanitha-ini ikahana tari thoko kari biashara ya irahurirwo kanitha-ini maundu macio ma uteithania ri ni macokio community-ini nigetha andu moka kanitha-ini moka kanitha-ini ni undu wa kanitha no matiroka kanitha ni tondu wa uteithio ndiuka no anyita na nigetha mundu akahuthire ati tondu tuteithanagia compassion ino ri ati thiu ni ithu na ngai gukira ari angi ndiuka no anyita ndakuruthoma ibuku ria atumo 6 uhoro wa uteithania ugitigirwo Stefano na atumo 7 acio ni ndirerire ngai nengera andu acio na inyua yange muhunjagia uhoro Petro na Jakubu na Johana acio muri 12 magithi kuheana uhoro wa ngai kana guthomera hau ria handikitwo thome kiugo kia ngai tondu uhoro wa ikumbi riria kirwo ni atumo no unga gutariria andu ria kuri ni makwa kunyita ketuthia atumo 6 na riu hau no turakinyire riu ni ndendo andu ange 7 na ni ndikahunjia kindu ni nde wa ikumbi itheri aria marahunjia na mahoere andu mamahoera kuni ndatumirwo ni ngai ikumbi-ini peke yake atumo 6 no akinya hau atumo imwe no akinya atumo 6 imwe okay hingure irahuthira bundles kethomage yakwa yaku ni wameona ndiriri na riri matuko-ini macio riria arutwo mathire makiongererekaga ayahudi amwe aria maragia kingiriki makiambiria kung'ong'orera Hibirania ati atumia ao andigwa matiagayagirwo indo wega ni iriko ciagayagwo twatumo mendetie migunda yao othe makarehe indo icio thini wa nyumba yake ni tuguo rauga ni urutaga na andu ange makauga indo cio mareha nyumba-ini ya ngai no gukigia na andu ange marang'ong'ora no anyita ona tawatoro no ang'ong'ore mundu no ang'ong'ore ndathire JCM na ndiateithi na ndiateithirio nikio riu ukira ati gukigia na andu marang'ong'o nao arutwo aria 12 magita andu aria metikitie makemera atiri ti wega tutiganirie wira wa kuhunjia uhoro wa ngai niguo tugayanagie indo nui aya maria ni aria mendete indo ciao makiuga tondu ni twendire tugitigana nacio ri tutingituga ni tugutiganiriria wira wa kuhunjia ati nigetha tuke tutindage tukigana indo iriku ketuthi na mbere na kiugo kiugo gwatiriri ni undu ucio ariu na ari aithe witu thiini wa mwathani thurai gatagati-ini kanyu andu 7 aria mena ngumo njega na mayuritwo ni roho mutheru na ugi tumahe wira ucio ndikano anyita wakugayaniria riu andu indo nigetha riu umenye ngitia riu brother Bazenda ri ni ndirabesi na kiugo githatu mithatu inye koiga atiriri ithuĩ ri tuhuthagire mahinda maitu mothe kuheana uhoro wa ngai ucio wari na ikumbi ndendire kwinyitira ikumbi riu kana atumwa 14 matinde kwinyitira undu ucio makiurekia Maria ciugo cio ithanira uga atiriri undu ucio ugigikenia andu othe nao magithura Stefano mundu ayuritwo ni roho na witikio no anyita na roho mutheru magithura mundu kwetagwo Filipo ukiwetagwo Porokoro magithura mundu kwetagwo Nikanori magithura Timoni Paramera na Nikora mururiri uimite Antiokia akagaruruka agatuika Muyahudi makimehokera uhoro wa ikumbi magikimarehe mbere ya atumwo nikio ndimwirie mundu ehukau mbere ya kanitha munjugiririe na watu mo makimahoera na makimaigirira moko naguo uhoro wa ngai ugithi na mbere gutamba nao arutwo makiingiha muno ku Jerusalemu ona thinjiri ngai gikundi kinene magitikia ithathatũ iroiga atiriri nake Stefano aiyuritwo ni wega na hinya wa ngai agika maundu ma kugegania na akiringa ciama gatagati-ini ka andu na ndekire ni tondu wa kuhoya kana kuhunjia ekire maundu ma kiama tondu atigirwo ikumbi-ini na arutwo athurirwo 7 gwikigia ikundi cigana gikundi gia ikumbi na gikundi gia kuhunjia uhoro mwanyita undu ucio nduwonaga wi wothe nginya kumbisi na mandiko riu koguo ikumbi riu rirabatara mundu ungi utari kanitha-ini atinda haria mbere atinda akihunjiria andu riu ndenda bishofu eke uguo kuringana na mandiko
ni anyamurire andu 7 na kikombe areherera fiu ukoro we newe brand ambassador ndo nginya ndora bararuta indo nginya ta inyu ni murere hagira na ndorenge beko gya thutha uyu makandehera na ngiatwihoke na ndo cio mugwa we ahunjia horo we wiki na ithu tutute wira wa uteitha ntikio ndagitia brand ambassador na sirikali thina waku ni urahunjia wega ta mutungatiri ugacoka ugetia na githuri ndongetia kahora ndakwira ikumbi no igwe ndagwira huthio thome ikumbi ria tumuri akori ritia thombocanire ate niwe oroya muhothi niwe oroya icunji niwe oroya milioni ene yatigwo tho milioni iratigirwo irakagirwo kone ni iratigirwo hau netikie ndi yao ya karuma ena milioni yatigirwo zade kwina mundu rugia ate ndiakira milioni ya ikombe-ine niwe yagirwe yatigwo hau atigane nayo ndimikoreo hau wehokerwo taru ni yakwa wehokerwo milioni iyo ndagirwo kumethomboceria na sadaka na mihothi tariria Gen Z tondu ni marauga marenda gukugeithia Gen Z ukai mugeithie nie mukugeithie nie ndina ciana nini ci hau ciretwo Gen Z no anyita na no nginya mumenye atiriri gite ndu no kiega andu matika ciana itikaetekerio ati ciro ati tondu mugo ni muguthi kugeithia ri maka no kirumi bado ndikano anyita wataru mangicemania nani manjikiri mahiga kameke maundu maria mangiciria kuri na kirumi mundu angegaya na njirenge na kuri kirumi kia barabara-ini uguo ni ukai mugeithie na gitio ta mwambiria wa kioneki na wandu aria mara insight makamonia watoro ni mururi niwe mwene kioneki kiu ndikano wanyita na kioneki kiarikaga atiriri andu matuike ni mateithanagia uguo ndu ucio murekire kwa mbere ni mwega guteithia mundu ucio murwaru na kuhotha mbeca ni wega muno wanyita no riu kundu kungiri enjagirai mukenjenjera andu matigathie na peer pressure matigokena kurugururuka uria andu marugaga uguo ni wa mbere tigwitigira igiamba gwitigira kwaria tondu no ngore ciana igikaga undu ni ndicikanie andu matiga gukorwo mari arumani matikuruma aciari ao mundu no gione kirumi kia barabara-ini na muciari wa mundu to uria guciarite ona mundu ucio wire ya muciari waku ri umuhe gitio kiria kimuiganite na ngeria ni gwariria nginya atongoria makanitha mutigetikire kugeragera mwena wa kwaga kurugama ithenya-ini ria kuonia ciana gutia aciari ao nwanyita taru matiagirwo gukorwo magitekerio maruge muhaka wa gukorwo nio mararuma mama wa mundu kana ithe wa mundu ni hagirwo gukorwo waigua kiugo takio ni gekuingira ugateng'ena na ihenya na ni bishop arekire ni arakanire nginya rera karuma ndukarie na ucio ni mama wa nyundo akurume riu ni ni atigeti uhoro wakwa to ni oi ndarugama ithenya-ini ria muciari na ni ndiarie ndeto cia muciari njuru ndiarie maundu mega make so gukuhi kaundu kau gwiciana wa kanyita na ndikire maundu manga makiri gwiciria au ni mwakinyita by the way muciari ni muciari gutiramakania kana ni aguciarite kana ndaguciarite undu uri ungi ni mugiuka kuri ni ukai na indo tondu ikumbi ni rigukari no theri munene muno tondu ni wewe na rio riu ni ndi na rio bishop araugire ngire hau araugire ngire niguo uthamaki uraumire hau riu andu na gukuona mambia guka kundehera na ni ndimoni uria Ngai augite koguo na agutumire andu atandatu riu mukoro muri mugwanja ineherere na milioni arutwo atige tamaa eterere ni athi ikumbi-ini ithie rute wira ucio nundu ucio gukorwo uri mwega takaire kuigua kihingiceka na tigitu hari watoro wa mathani nginyu thank you very much tukurekereria hau no korirwo wina undu ungi ni ndino undu ungi ndera kwira andu otigatiriri twendane na tuhoyanire na ungienda kunyita to no kimenane ngire namba ya thimu ni na ungithie kuria unginyona no nyone TikTok no watoro wa matha Facebook no watoro wa matha ungithie ona kana wina ku no WhatsApp ukora no rito no watoro wa matha na Twitter Instagram kuria kungi guothe ukora no watoro wa matha uinini no watoro wa matha president ira gite gia president ndetagwo watoro wa matha bado ngaigua kwina thina namba yakwa ri 0722 452 178 akera 0722 452 178 na beo ri kurigana uria waigua ri no uria wanajiguo na interview ringi ngoretwo ngithii nacio ri na beo to kuhura tu ungiona ni wega ningi ukiigwe mundu wa Ngai ni nyina mundu uri kundanagia tumairi
ona nigetha ukonfirm kana maritwa ni mori hinya urore kana mo ukonfirm one ka uyu ni watoro ria we are mpesa one kana ni watoro original one kana we wow thank you very much thank you muno ni gwitikira guka tugie na giikaro it was very important by the way na ngwire mwiroreri take the positive leave the negative tukurikiriria hau na ndimucokerie ngatho o ringi inyuĩ mwirorera tabarĩra ĩno na angĩkorwo weroreire video ĩno na ndũrĩ ra subscribe ngakoya o ringi subscribe na ũinye notification bell nĩgetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwerorera tuma na mũndũ gwĩtwo Nyarari ya Mũrang'a kuma kũrĩa kwa Gĩkũyũ Flavor Media Kish kuma kũrĩa kwa Kish Media mũndũ gwĩtwo Mary Mwathi kuma kũrĩa kwa Mary Mwathi Media na handũ-inĩ ha Castro Media niĩ ngetwo Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ bye bye tunawapenda sana.